Kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte karĩ mũhu, na nĩkĩo o gwathera a Kenya aingĩ marokaga harĩa macinagĩra nyoka na nĩguo kwĩmathĩra ũboco wa oro mũthenya. Gĩceceni kĩa Ngirogoni kĩrĩ ngumo nĩ ũndũ wa ũthondeki wa mĩtoka na nĩ kĩmwe gĩa kũrĩa aingĩ marokaga marĩ na matanya ma kwĩgwatĩra ũboco. Na tondũ kũmenya werũ nĩ kũũtinda, tuohete thabarĩ nginyagia gĩceceni-inĩ gĩkĩ kũrĩa tũrakora mĩhang'o ya oro mũthenya ĩgĩthiĩ na mbere, aingĩ magĩtungumania nĩgetha megwatĩre ũboco. Gĩceceni gĩkĩ gĩkoretwo kĩrĩ kĩhumo kĩa kwĩrũgamĩra mĩtũrĩre-inĩ, kuona o maroka matiaga kwĩmathĩra, ũndũ ũrĩa maugĩte ũmarirĩte kumana na kwĩingĩrania na ciĩko citagĩrĩire. Kirinyaga Road ngoretwo kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na gĩtũmi kĩa njoke gũkũ nĩ gũkorwo aciari matingĩahotire kũndwarithia na mbere na mathomo, nĩkĩo gĩatũmire njoke gũkũ, na kũndũ gũkũ niĩ nĩ kũndeithĩtie personally, tondũ horiũkire kũndũ gũkũ rĩ ingĩre gĩcagi, no kũndũ gũkũ nĩ kũndũ gwatũ nĩ kũhandũrĩte andũ aingĩ mũno. Niĩ ngĩũka ndarĩkia form 4 ngĩũka Ngirogoni rĩ, meciria makwa marĩ moke resort ciume thiĩ St Paul's University njĩke theology nduĩke mũtungatĩri. Mau marĩ meciria makwa, tondũ ndonaga mũndũ ũraikara wabici ena mbeca, no rĩrĩa ndokire gũkũ mũndũ wanyitire guoko rĩ, nĩ anyitire na njĩra ya mwanya mũno, akĩnyonia atĩrĩrĩ, wĩra mbeca atĩ ndathũkũma gũkũ na gĩko ndĩtungumanie ngoro na wĩiro, ngĩthiĩ kũgũra supermarket ya tũkũgũra na mũndũ ũkũruta wĩra rĩngĩ Times Tower, mbeca yakwa ndĩgũkorwo yandĩkĩtwo yumire Ngirogoni na yake yumĩte Times Tower. Ĩndĩ kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire gũkũ bũrũri-inĩ, aingĩ a arĩa memathagĩra kuma imathĩro-inĩ rĩrĩ maugĩte mĩcara ĩrĩa monaga ĩkoretwo ĩrĩ ya igoto, ĩndĩ no mathiĩte na mbere na kwĩyũmia nĩamu ĩrĩaga na mbugi ona kũrĩ na ũgwati. Nĩyo gũtanoka mũrimũ wa COVID-19 wĩra nĩ tũrarutaga wĩra, no thaa ici kuma rĩrĩa kwahingirwo gũtirĩ wĩra tũrutaga, tũtindaga tũikarĩte thĩ, wona 500 nĩmo ũrirayaga namo. Rĩu kuma mũrimũ ũcio woka wĩra nĩ wathirire na customer citũ tũtiĩ kũrĩa ciathire. Kĩbiacara nĩ ũhutĩtie ĩto kuma rĩrĩa gwakĩhingirwo rĩ, hako nĩ amagĩraga indo gũkũ, nona nĩ tahingo kwahingwo nĩ marorĩte, nĩ ũhutĩtie gũkũ handũ hanene mũno. Ngĩũka gũkũ kana mbere ĩyo wĩra ũrarĩ mwega biũ, no kwa ihinda after mũrimũ ũyũ woka tũtiramenya mawĩra tũtiĩkaga customer onacio no gũgĩtigĩra gũka gũkũ nĩ ũndũ wa mũrimũ, tondũ wĩra ndũkoretwo ũrĩ mwega ona nini, no mbere ĩyo wĩra ũrakĩrĩ mwega. Rĩu tũtikũmenya ka after ũguo nĩ gũgũkĩgĩa na maumĩrĩra mega. Jeci gũkũ nĩ rutaga wĩra mbere no ta thaa ici rĩ, thaa ici ndakwĩra tũtũragio nĩ kwĩyũmia na thaa cia Ngai, gũkũ kũhurũka gũkũ nĩ ta gũka ũrĩa gũkaumĩra kwaumĩra wainũka wĩ kĩndũ ũgacokia ngatho. Rĩrĩ mũrimũ wa COVID-19 ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩria onjoria aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Makanika a Ngirogoni marĩ itarĩ-inĩ rĩa arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19, ĩndĩ rĩu marĩ kĩgeri-inĩ gĩa kũrwo nĩ mĩeke yao ya mawĩra. Mĩhang'o ya kwagĩrithia taũni ya Nairobi yakinyanĩra, mĩhang'o ĩrĩa ĩratabarĩrwo nĩ rũhonge rwa kũnyabara mĩrutĩre ya wĩra ya kaunti ya Nairobi nĩruo Nairobi Metropolitan Service. Rĩu tũngĩingatwo gũkũ atĩ gũtuĩke nĩ twathiĩ tũtiĩ kũrĩa mũndũ angĩambĩrĩria. Na andũ aya mangĩkinya atĩ othe nĩ marutwo gũkũ ti ũndũ mũhũthũ. Rĩu mũndũ ũngĩkorwo na rĩciria ta rĩu atĩ bara nĩ bara ĩraturwo rĩ, after akorwo na kũrĩa mũico tũngĩrora mwena ũrĩkũ. Hihi makanika aya arĩa memathagĩra kuma imathĩro-inĩ rĩrĩ mekũrora nakũ kũngĩkinyanĩra nĩ mekũhamũrithio? Nyitanĩra naniĩ Sam Njuguna gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ kĩa makaya ma makanika a Ngirogoni.